Rĩrĩ munini wa President Muhagũre agomeirwo nĩ gĩthagathago gĩa ũteti na mũthia gĩgĩkinya bunge ya bũrũri kũrĩa mũtaratara wa kũmũhagũra warugũririo na ũkĩrĩkĩrĩra bunge-inĩ ya Senate. Ataaramu amwe a ũteti maugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩahĩtire nĩ kũingĩra thirikari-inĩ hatarĩ na ngirimiti nyandĩke. Kĩama kĩa Ford Kenya kwa mũhiano kĩarĩ kĩheo gĩturwa gĩa speaker wa bunge ya bũrũri, kĩama kĩa ANC kĩheo gĩturwa kĩa nyabara wa maminista na gĩturwa kĩu gĩkĩũmbwo thutha wa Kenya Kwanza kuoya wathani, na kĩama gĩa PA kĩheo speaker wa bunge ya Senate. Munini wa president ougire we atuire itua rĩa kwĩhoka President Ruto kumana na thiritũ ũrĩa marĩ naguo. Mine for the Mount Kenya and President William Ruto, we never wrote anything because I'm a very trusting man, so is my people. As we did word of mouth. So once in a while we may argue kidogo because there's nothing written. So sometimes it's when people say I'm blackmailing the president, but I'm simply asking, my boss, we agreed the following, can we please do it? We agreed this on that, can we do it? Munini wa President Muhagũre acokire kuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire hagĩe na mĩatũka gatagatĩ gake na president thutha wa mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩire na kanua kwaga kũhingio. It's simply people being honest with each other and living true to a gentleman's agreement. That is what it is all about. Watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciama cia ũteti bũrũri-inĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ngirimiti gatagatĩ ga ciama cia ũteti ciagarĩire kũhingio na gũterebwo. Bata wa kũingĩra thirikari-inĩ na kĩama gĩa ũteti na ngirimiti nyandĩke nĩ atĩ ĩngĩaga kũhingio, ũrĩa waga kũmĩhingia no athitangwo. Watho wa kũmbwo gwa ciama cia ũteti wa mwaka wa 2011 nĩguo wathĩrĩire ũrĩa ngirimiti ciagarĩire kũmbwo. Watho ũcio ugĩte ciama igĩrĩ kana makĩria cia ũteti no ithondeke ngirimiti mbere kana thutha wa gĩthurano, na ngirimiti icio ciandĩkithio rungu rwa ofici ya wandĩkithia wa ciama. Ngirimiti ya mbere ya gĩthurano no nginya ĩtwarwo ofici-inĩ ya wandĩkithia wa ciama cia ũteti mĩeri 3 mbere ya gĩthurano, nayo ngirimiti ya thutha wa gĩthurano ĩtwarwo ofici-inĩ ĩyo ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 kuma yandĩkwo. Itanya rĩa ngirimiti ici nĩ gũtigĩrĩra marĩa maiguanĩrwo nĩ mahingio na mangĩaga kũhingio hakorwo na waiguano wa kĩrĩa gĩatũma mage kũhingio na rĩrĩa kana ũrĩa makahingio. Ona kũhana oro ũguo, ngirimiti ciĩkanagĩrĩrwo gatagatĩ ga ciama cia ũteti no ti ateti kĩũmbe. Kwaga gwa ciama nene cia ũteti na irĩ na ngumo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũkĩrĩkana kwaya gũkorwo kũrĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte munini wa President Muhagũre Rigathĩ Gachagua ahagũrwo na njĩra hũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.